wamenya family-ini mundu na maumanite thutha na mundu makome ndugu nene muno. Nie no nyenda kuigua kira Dave wanyu mundu ucio ni mwega kuringana na mureretwo. Niwe mukuru kungira na ni mundu mwega pio. Pio. Tikire ndi urera niguo kuri. Niguo kuri. We no kwana wega kiundu nginya kugatiri giki. Mundu ucio mwiciana ni muraigua kwanyu ta mukumutia amurwo. Otora tutoire tumutete tukwendera kumutia. Hari kiugo ngenda kwira your brother. No nyenda kumuomereria mwire atungatire Ngai na andu aru muruti na ithuĩ twĩ ta family tukumuma thutha tukumunyitira na mahoya. Urai andu acio rohirwo wega. Tareke nyone system ya Dave yuka hau mbere. Mwendete Dave wanyu muno. Umwitaga atia? Ndumwitaga Big Brother. Big Brother. Mundu ucio weri. Ni irona ta maguta ma maguka kwanyu mangi muguna. Ona ni matugunite. Na ni njui ni maguthi na mbere na gutuguna. Ni mumwendete muno. Onake ni oi. Na riu mwoka thi guku mwacemania mutigetikira muratina urutwe hau. Niki wakira hau. Agothonine. Tamwire kaundu ukega we ungienda kwira brother yaku. On behalf ya sisters todo meho aige igenda kumwira todo niwe waciarirwo ari mukuru gwitu tuturite tumuhete gitio na ni tumwendete muno. Ona hindi iria tureheire our sister, our big sister, tumendete muno eri na nituonete rugendo ruria akoretwo agithie utungata-ini ona kuria guothe ahetukiire nginya haha kinyite. Ni atuinivuvaga maundu-ini mothe na ni twapiaga koguo wendo witu uguthio na mbere nake na ni tumwendete muno na Ngai aguteithie uhote gutungatira andu aru muruti ni tondu ona kuma muthenya uria wambiriirie kuga ni uroka ru muruti ka ni urambia kigongona ri muruti twari hamwe nawe na nitukoretwo tugikuhe support iyo. Ngai amuteithie mutungatire andu aru muruti ona hamwe na ithuĩ ta family. Asante. Urai sister yake rohirwo wega. Mutumia wa Dave. Bwana Yesu atukuzwe. Amen. Mundu ucio ni ang'orotaga ta muhunjia. Ni mwega biũ. Ndui no korwo tuko ni ati we no ngitwira kana ni muhunjia no korwo tuko ni umaga nja akagira ng'ombe cia thamburu na guko na mucinga. Aca ni muhunjia. Ni umwendete? Ndimwendete muno. Ni ukumunyitirira? Ngũmunyitirira na to kũmunyitirira ndĩ twaranaga nginya nake. Ni uriheaga andu aya gitio? Ndimaheaga. Ni uraigua wega gitwika umuthi? Ndiraigua wega gitwika mutungatiri wa JCM officially tondu tumite kuraihu na ni njui Ngai ni agututoraniria. Tamwire kiugo ya kumumiriria na wajena ritwa babe. My babe ni ngwendete muno na ni ngutiite na ni nguthie na mbere na gugutia na togutwarana nditwaranaga hamwe nawe nginya gukuhoera ni ndikuhoyagira na ndikoragwo ndi thutha waku. Undu ria ingikuhoera kwi Ngai ni akuhe thayu ona ningi akuhe hinya tondu hindi ria mundu aratungata ni oragwo ni hinya ona akorwo ni thayu. No Ngai angikuhe ugi wa maundu macio ni uritwaranagia na twi thutha waku twina twana twaku na twana twitu na urathimo muno ni Ngai. Wow, pigieni makofi mazuri. Dave akona mtoto mkubwa. Ana mwana mmoja. Fast. Simama hapo. Habari yako? Nzuri. Unaitwa nani? Steven Geshuke. Steven Geshuke. Unapenda baba yako? Unafurahia leo ama utaki hii maneno? Nafurahia. Unafurahia? Ungependa kuambia baba yako nini leo? Nataka kumwambia Mungu ampe nguvu. Akuwe
pamoja naye na aendelee kumtumikia Mungu. Wow. Mundu ucio ni ndathikiriria miario ria ario hau nginya ni mwana ucio wake ri ni ndaigua mundu ucio ni mwekera thimo. Ningwenda kuria tungatiri itu aria mena nguo othe marugame haria. Kwira kimwana kiariria ithe nginya kia maita. Riu ni gwenda ithe na nyina wa Dave o mundu amunyite guoko kumwe. Riu o toria Hana anyitire Samueli na akimutwara kigongona-ini, riu uguo noguo mureka. Na andu aya mwamanengera mwanake no mari mucokeria muthinjiri Ngai tono mari mucokeria. Riu ni ngwenda family yo e hamwe yumane thutha kahora, mutumia wa Dave e thutha wake, tondu riu hau niho uguikara matuko-ini make mothe motungata ikaraga hau. Na mundu ucio ungihota agithii utungata koragwo hau. Ona ni wakwa ndiendaga oime hau tondu amuona ngithii gukua ngoro ni njiguaga he mundu wi thutha wakwa undorete na urahoera. Ni ngwenda riu muikuruke o kahora, mwakinya haha mami wa Dave ni ukuneo kamero gaka uthaithe andu aya makuere mwana waku mamutwe wa ndundu yao, tondu riu we ni ecagurira kuria akarikiria. Na mundu okothinjiri-ini atuikaga wa ndundu ino na akagia muhiriga ungi wa gutungata Ngai. Riu mundu ucio ukio thaithe andu aya makuere mwana uyu maikara nake na matungate hamwe nake, tondu riu ucio ni ethurira njira yake. Ucio na riria koima thi miaka yothe yokuru ucio noe mutagatangika uria mukumugurira nguo andu agathikwo. Ona ni ngakorwo ngathitie hano no muthigi ngatiga urwirwo ni aria magakorwo matigitwo. Riu ucio ni ecagurira njira yake ya uthinjiri. Neno riu ni ndundu na ni gwenda ta mami wao uke mathaithe makwere mwana ucio ukai nigetha murehe mwana ucio. Urimi rwakwa uriumburaga uhoro wa inya na uhoti waku, we uri iguru ya maundu mothe, inya na uhoti ni ciaku Baba. Amen. Athuri a kigongona, ndarehe mwana wakwa mbere-ini yanyu ngihoya mumwitikire arutithanagie wira na inyui. Ni mwana mwathiki ndakamuconora. Riu nikio ndirahoya ndinyihitie ndi mbere-ini yanyu hamwe na mwana wakwa ndimurehere mumwamukire nigetha murutithanagie wira nake. Aciari akwa ithuĩ tũrĩ ta athĩnjĩri Ngai a kanitha wa JCM nĩtwetĩkĩra rĩtana rĩanyu na nĩtwamũkĩra Pastor David Ndegwa atuĩke ũmwe witũ ndundu-inĩ ya athĩnjĩri Ngai twĩ hamwe, twamamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Tuwapigie makofi. Riu kuma thaa ici andu a gukuru muruti wira wanyu ni kuhura ruhi na kugiriria. Ini kugiriria mutikamakenya ni ugucokio ni kiria muriri andu a Ngai. Riu family no muikare thi na mutigaikare haraya tondu igongona riri ni rimukonie muno nigetha murio na maguta magiuka kwanyu. Hapo my bishop nĩngwenda guthoma autobiography ya mutungatiri witu Pastor elect David Wambugu Ndegwa. Pastor David Wambugu Ndegwa was born in 1986 in Nyeri County as the firstborn in a family of 10 children. He was born of a God-fearing parents
in deeply rooted Christian values. Pastor David received Jesus Christ as his Savior in 2010. This became the genesis of an amazing journey of serving God. Pastor David has served with the Pefa Church as a youth leader and later a pastor with the same church. After serving faithfully in Kiamariga, Pastor David got a divine redirection to JCM Church under the leadership of His Grace Bishop Ben. Through the Laikipia region overseer, this new connection has fueled to the birth of JCM Rumuruti 8 months ago. Today, we gather to celebrate a journey of patience, consistency, and determination. Pastor David is married to his lovely wife and support system in ministry, Susan Wangoi, and are blessed with 2 children. And so, my Lord Bishop, nitukwenda gukunengera mutungatiri witu nigetha mugathe muthikabu mwende wa JCM International, ithwe twi ndudu ya thĩnjĩri Ngai ya kanitha wa Jesu Kristo ya kuiguanĩra tha JCM, nituthuthurĩtie na tugetĩkanĩria atĩ David Ndegwa nĩekinyanĩire ikĩro cia ũtungata, na nĩ ũndũ ũcio nĩtũgũgũthaitha na gĩtĩo kĩnene wĩtĩkĩre kũmwamũkĩra na kũmwamũra thĩinĩ wa ngathĩ ya pastor kanitha-inĩ wa JCM Rumuruti kana harĩa hothe angĩtĩkĩrio bũrũri-inĩ na nja yaguo. Nĩ tondũ wa hinya ũrĩa hetwo nĩ kanitha wa Ngai wa kũiguanĩra tha na thirikari ya bũrũri wa Kenya atĩ no nyamũrane, nĩndetĩkĩra gũkwamũkĩra David na nĩngũkwamũra ngenete mũno in the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Amen. Rĩu nĩtũreherwo mũrengeti witũ nogacoka thutha hanini, nĩtũreherwo mũrengeti witũ kanitha-inĩ witũ. Nĩtũkoragwo na mũrengeti ũrĩa tungatĩri maturagĩria maru, mũtigagĩciria atĩ wĩna kĩũndũ ũyũ, nĩ tondũ twakũmenya tũtiũĩ kũrĩa mũgeka ũyũ ũrarĩira, no korwo nĩguo ũrarĩ ũrainagĩrwo harĩa mũthiaga rwĩmbo harĩa mũtarĩ ahonoku biũ. Rĩu mũtungatĩri ũyũ nĩ arutwo iratũ tondũ haha arũngiĩ nĩkĩ nĩ hatheru. Nĩngũkũria na gĩtĩo Pastor David ũgũturia maru ũndorete. Thogora wa kĩamũro nĩkĩ nĩ maru, nĩgũturia maru tondũ rwaingĩra mũtũrĩre-inĩ wa kũmaturagia. Na nĩngwenda gũkwĩra ciugo ici tondũ ngũkwamũra ndĩ mũndũ mũkenu mũno, nake mũtumia wake ndagathiĩ kũnene, aigwo o hau nĩgetha erorere, tondũ nawe nĩ tũrakwamũra ũmũthĩ nĩgetha ũtuĩke mũtongoria wa Tabitha's kanitha-inĩ ũyũ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrenda gũgwakĩria tawa wa kĩamũro, na maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11:33, gũtirĩ mũndũ ũgwatagia tawa agacoka akaũhitha kana akawĩiga rungu rwa irebe. Handũ ha gwĩka ũguo awĩigaga handũ igũrũ nĩgetha ũtherere andũ othe arĩa marĩtonyaga nyũmba. Gũtirĩ mũndũ wakagia tawa agacoka akaũhitha. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkaga gwakĩria kĩmũrĩ gĩa ũtungata, na no igua ndũrĩ mũkũrũ tũrĩ arika, na tawa ndũhithagwo. Ndũgatũrutithie wĩra ũyũ wothe ũcoke ũtũre na gũkũ mahuti-inĩ. Nĩ umĩre wĩigĩke handũ igũrũ nĩgetha andũ othe mamũrĩkĩrwo nĩ ũtheri ũrĩa ũkuĩte, ũmonagie njĩra ya ma, ũmonagie njĩra ya ũthingu, ũmonagie njĩra ya kũiguanĩra tha, na makĩria ũmarute kwendana ta ũrĩa Jesu Kristo ekaga. Gĩkĩ nĩ kĩmũrĩ ngwatia nĩgetha andũ mone no macemanie na niĩ mone gĩbiriti
Marigo Bishop nä kä areka na gä biriti nä kä amawä ra ta maya. Pastor David nä twagwakä ria tawa na o å guo å raå menyerera o å guo wa å humbä ra nä getha ndå kahore å tå re wä humbä rä te å guo tondå andå a gå kå horia nä waingä ona maå ndå ma gå kå horia nä maingä no watå ra wä gitä rä te å guo rå huho rwa å ruo na rå ngä goka mä thingi yenyenye we å gatå ra wä må gitä re na reke ngwä re my brother gutirä kä ndå kä ruo ta kå hora na nä gä conoko kä nene må no andå mokaga atä rä ri må thuri å rä a må rona harä a må taro må thenya å mwe arä kä arä må tungatä ri kå u nä kå hora na ndå getä kä re kå horio tondå thikå ici andå nä marahorania twä kä mera-inä kä rä andå marahorania marenda kuona må ndå må horu matirenda kuona må ndå ratararä kana å rahä a marenda kuona o må ndå må horu either njä ra yothe må kagera matikana kå horie å gitä re må no matikana kå horie tondå kå hora kwä ruo. Bwana Yesu atukuzwe. Kå hora kwä ruo ta rå gamai mwena å yå nä getha arä a merorere arä a cogathoka mwena å yå nä getha andå arä a mone må hunjia wao. Kå hora kwä ruo. Bishop å rä a wanyamå rire anjä irire atä rä ri nona twara tå tå twä ri ta nyita mwaki å cio guo hore å horie waigua atä ndahea oguo kå hora gwä kä rä rä å getä kä ra kå hora å kaigua guo waigua na oguo nä guo njä kaga hau no tahoririe må cima tirä må ndå tahoririe nä wahä muno muno tondå kå hora gwä kä nä å ru må no andå makoigaga atä må ndå å yå må rona nä kå rä hä ndä ahingå rä te kanitha twahoya thä inä wa rä twa rä a Jesu ndå kanahorio na ndå kanahore ona kå ngä goka ithä ngä thä cihana atä a ndå kanahore tondå kå hora gwä kä kå hora kwä ruo. Mwathani Ngai thä witå thä inä wa rä twa rä a Jesu Kristo heana ihinda rĩega rĩu na roho mũhoreru hĩndĩ ĩno tũkwenda kwamũra ndungata yaku ta ũrĩa wathire Musa akĩra Haruni mena ciana ciake matuĩke athĩnjĩri na noguo Paulo ekire rĩrĩa athiaga akĩamũraga Tito amamũraga nĩgetha matũre nao mathondekaga athuri a kanitha. Ĩtĩkĩria ndungata ĩno yaku Mwathani ĩthiĩte matĩna ma ũtungata wayo nginya akoimĩrĩra waria-inĩ wake. Etĩkĩrĩke na igongona rĩrĩ Mwathani rĩtĩkĩrĩke igũrũ matu-inĩ nĩwe Jesu na araika. Ĩtĩkĩra Ngai wa matu-inĩ tondũ ithuĩ nĩ gũtua tũtuaga mũndũ no we nĩwe wamũraga mũndũ. Ĩtĩkĩra kũmwamũra na ithuĩ tũmũtue nĩgetha atũre atĩĩkĩte